Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Toria Mũnyui rĩrĩa aroiga ũhoro wa tsunami, ĩno nga nĩ ngũkũnengera ũthome privately. Asante sana, ngatho nyingĩ inyuothe mũratũtũmĩra SMS yanyu, twacokia ngatho mũno na nĩ tũkenaga rĩrĩa mũkwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twathiĩ tũkĩũranagia siasa cia bũrũri ũyũ cikarĩte atĩa. O tũrĩ o hau, mũndũ ũgwĩtwo Right Honorable Raila Odinga nake nĩ arakĩaririe na araheana mawoni make kũrĩ siasa cia bũrũri ũyũ. Reke tũigue. Ambayo itakuja kwa hiyo ripoti ya Building Bridges Initiative. Hiyo ripoti ikitoka, tutachapisha, alafu Wakenya wataangalia, alafu watatoa maoni yao, ndio baadaye tutaenda kwa mambo ya referendum. Sawa sawa? Kwa hiyo nataka nyinyi wa Kenya msibaki vile mmebaki, msimame imara. Mimi nimeangalia pale, nimeona kama mawingu imetanda. Mawingu imetanda ni ishara kwamba mvua itafanya nini? Itanyesha, lakini bado kuna upepo, ile upepo mkali Waswahili wanaita dharba, inatoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini. Itachukua takataka yote ya Tangatanga na kupeleka baharini. Mko tayari? Mko tayari? Nĩ mĩario ya mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga, arauga hena tsunami ĩgũka na nĩ gũka yoete indo ciothe, indo ciothe, na ndanetigĩra kuga atĩ indo ciothe cia Tangatanga acioe athiĩ ithiĩ ĩcitwarĩte, na akauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna itu arona mbere yake na itu rĩu nĩ rĩtũtungĩirie mũno na kwa kahinda gatarĩ kũnene nĩ rĩkura. Ndana rega kuga atĩrĩrĩ atĩ tũrĩ o hau rĩ, atĩ BBI handũ ĩgũthiĩ macũngĩrĩro Aria ũhoro wa referendum. Ma BBI. Ĩrĩa mũnyua atũraga aregaga. Macũngĩrĩro ma BBI nĩ referendum. Referendum. Ũhoro watengemanio hau ũyũ naguo tũkũthathaũra atĩa? Rĩu tene njenga tũgĩ Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa aheirwo. Ĩĩ. Number one, BBI na ithuĩ ta Kenyans tũtingĩamba kũmĩarĩrĩria mũno thaa ici, tondũ niĩ ndĩciragia na mũnene nĩ augire ũguo hĩndĩ ĩmwe, andũ arĩa mangĩerewa handshake mũno nĩwe na the right honorable we, the president and the right honorable. Ũguo nginya tũgakinya rĩu hau, Mheshimiwa Raila arauga atĩ tutachapisha hii ripoti, Wakenya watasoma na mtatupea maoni yenu. Onokorwo nĩ tũĩ mawoni ma Kenya matigĩtindagĩrĩrwo mũno, mũkaheana mawoni and that will be the end of it. Tũthiĩ referendum. Ĩĩ, tũthiĩ okorwo marauga nĩ tũgũthiĩ referendum rĩ, no tũgathiĩ gwetha mawoni manyu, nĩ tũtigũthiĩ kana nĩ tũgwĩka atĩa. What I say nĩ atĩ tũgĩkũra harĩ athuri tũrakorete ĩ mararoraga matu ũguo, agakwĩra Kũrĩa rĩrĩa Garo. Ona gũkũ gwitũ gwa Gĩkũyũ, agakwĩra ũngĩona gatu karĩa rĩ, nĩ gũkura. Waikara ũkona gatu kora kamwe, magakwĩra, "Ah, na nĩ korire kau gathire ũrĩ rũgũrũ." Ona rĩu rĩ, hihi mũthuri ũyũ nĩ onete matu na nĩ arona biũ mbura nĩ ĩkura, no ĩtanaura kwĩna kĩ? Kwĩna tsunami. Kwĩna rũhuho, na rũhuho rũrũ nĩ rũgũtheria gĩko. Kĩndũ ingĩenda kũmwĩra na njĩre hihi arĩa metereire tsunami, wakiri arĩ ũmwe, nĩ atĩ rũhuho rũtheragia gĩko, na ũngĩaga kwĩrora onawe mũno makĩria atumia nĩ rũhetaga nguo. Ĩ, rwĩtagwo kĩrĩa ngoma cia kĩrĩa. Ĩĩ, rwahota kũrutania maũndũ maingĩ mũno mahithe. Rĩu ona rũgĩkuaga takataka na kĩrĩ, rũtige ona arũme amwe nĩ rweka atĩa, nĩ rwarũnda. Kĩndũ ngũmwĩra no atĩ amenye atĩ gatu nĩ kaumaga na haha na tũkauga nĩ ka mbura, gacoka gageka atĩa? Gagathiĩ. Gagathiĩ na mbura ĩkaga gwĩka atĩa? Kura. Ũguo Kenyans nĩ tũĩ kĩrĩa tũrenda, kũrĩa katiba ĩtũhinyĩrĩirie nĩ tũĩ, na kũrĩa ĩtũtwarĩte wega nĩ tũĩ, na hihi tũngĩũrio mawoni maitũ nĩ tũkaheana. Ithuĩ ta kanitha nĩ tũĩ Na tũtigetĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ gwĩka ũrimũ ũrĩa twekire atĩ fulani amesoma kwa hivyo ni mzu ni mzuri. Rĩu mwena nginya mawakiri. Matwĩtĩkĩrie wona matũrehera nyamũ ĩyo, tũmĩthome wega, tũmĩ analyze, tũcokie mawoni kĩ maitũ na tuone mawoni maitũ nĩ matuĩka considered. No korwo matigatindĩra mawoni ma Akenya rĩ, nĩ marehe nyamũ mahĩtũkie, but that's not a tsunami, ĩtagwo kĩhahũra igũta. Wĩ mbura ĩtagwo kahahũra igũta. Ĩ, magacokia macembe. Ĩ, andũ makona ta gwatatatata, magacokia macembe nyũmba. No no ana. Ĩĩ, ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ kahahũra igũta na matu ma mbura nĩ tũmo. Tũmoe. Nĩ tũmoĩ twanĩrĩrwo matsunami maingĩ, ona hĩndĩ twerĩtwo nĩ tũkwapicwo na tũtuĩke na tũkona bũrũri, nginya he hĩndĩ bũrũri wagayanĩtio na tũgacorerwo mabu, na tũgacorerwo mabu ya Central Republic of Kenya ũguo, na maũndũ macio mageka atĩa ũguo. Hihi mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa mũndũ ũyũ? Raila. Joshua. Joshua arora maturĩ, ona nĩ rĩa mbura rĩ. Nĩguo itu rĩroiga. Nĩ eterere rĩitĩke, na rĩaitĩka rĩ, na ithuĩ tũkorwo twahanda nĩgetha rĩkĩe na kĩ. Kĩmera. Otherwise niĩ kĩndũ ingĩra Kenyans, kana nĩ BBI nĩ ĩgũka, kana nĩ tũgũthiĩ na punguza mzigo, ti tsunami. Rekei tũthondeke bũrũri. Maũndũ maya rekei tũmeke tũgĩthondeka kĩ bũrũri, tondũ tweterera tsunami na huhũkanio rĩ, we are going to lose focus, twage gũ concentrate na maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri. Na ĩmwe nĩ njũĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aritũhĩirwo mũno nĩ constitution, tondũ rĩmwe kũmwe constitution nĩ ĩmuohaga moko mũno, na no twende mũtongoria wa bũrũri akorwo na kaliwi ga kũruta wĩra ta kĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Maũndũ maingĩ tũngĩenda mathondekwo constitution-inĩ, ona tũ ona tũndũ tũngĩ ta ithuĩ andũ a kanitha tuonaga atĩrĩrĩ, kũndũ kũmwe nĩ mwahingire maitho mũno ĩ, mũgĩtĩkĩria waganu ũingĩre mũno bũrũri-inĩ. Maũndũ ta macio no twende tũthondeke. No ti tsunami, ti atĩ nĩ kĩhuhũkanio atĩ rĩu ningĩ tũtware andũ aitũ iria-inĩ, atĩ na kũrĩa nĩ takataka, tũrogote takataka tũtware iria-inĩ. Koguo we ũkĩrora na maitho ma uchanganuzi. Mike, nĩ ũngĩareka nyambe disabuse ũndũ ũmwe. No ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, akĩrora na maitho ma uchanganuzi, yuraga ĩkĩaga nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo referendum. Hau nĩ ndĩramenya that's a guarantee. Kenya harĩa twerekeire mĩario na kĩrĩa gĩtagwo the spirit of Kenya thaa ici, tũrorete referendum, kana ĩgũkwĩgĩkĩrwo parliament kana ĩkũrehwo kũrĩ andũ, nĩ atĩ we are going to have a referendum. Na nĩ mwakĩigua baba nĩ auga atĩ BBI ĩtwerekeirie kĩ, nayo punguza mizigo ĩtwerekeirie kĩ. Ametire punguza mizi, punguza gunia. Ĩ, nyamũ ici igĩrĩ rĩ, itwerekeirie referendum, na ĩmwe yayo rĩ, no ĩgatũkinyia ha? Ĩgatũkinyia. Harĩa, tondũ Kenya, mũkenya ũrĩa ũtahaicĩte ngari ya BBI ahaicĩte ngari yake ya punguza mzigo. That is, Kenyans madividĩtwo in those two lines. Bathi nĩ igĩrĩ. Bathi nĩ igĩrĩ, na cierĩ itwerekeirie referendum, na no tũgakinya. Rĩu ĩrĩa ĩgakinya mbere nĩyo tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ, no nĩ atĩ ĩmwe nĩ ĩgeka atĩa. Ũguo andũ aya angĩ rĩ, nĩ gũcuka tũgacuka tũkĩhaica ĩrĩa eka atĩa ĩragĩthiĩ. Njenga. Nĩ njũĩ nĩ wenda kũ disabuse. Ĩ, nĩguo acoke rĩ, mũnyui atũraga haha atũkohagia atĩ ngeithi ti referendum ĩ ndagweta. Mwene ngeithi. Na kwa andũ maugaga atĩrĩrĩ, it was preemptive. Andũ aya a BBI marĩ maũnganie mawoni na moĩ rĩrĩa kĩũria gĩgoka, na nĩ ite irethwo mũnyui na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ oiga, tondũ agerie kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arauga nginya tũthiĩ referendum rĩ, we mawoni nĩ anengeretwo, tondũ BBI report njenga yarĩ ĩnengere president, head of state. Tũrĩ tũraigua riboti ĩyo teneanĩtwo kũrĩ head of state? No. Yet nĩ araria tonete. So is it no gũtũrĩithia maratũrĩithia nyeki ciarĩ ngeithi cia gũ create itĩ? Itĩ nĩ kuga atĩ ũrĩa wakiri oiga, ithuĩ nĩ gũthomerwo tũthomagĩrwo na kĩũria tũkareherwo na kũhĩtũkia ũrĩa marenda. Katũikĩrie, tondũ wakunda maĩ ũguo nĩ ndĩramenya ũgũcokia. Nyenda gwĩkirĩra. No ũmũkanie na gatwĩrage gũtirĩ referendum, tondũ mwene ngeithi rĩ Mwene ngeithi oiga kwĩ auga. referendum. Ĩĩ. Ĩni. Rekei tũikĩrie nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ, tũgĩthiĩ ũguo na mbere tũkĩaragĩria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩũranagia ciũria nditũ ũtangĩcigua kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Tũikĩrie.